Mutungatiri Bishop Margaret Wanjiru, uhoro waku? Ndimurathime Jesu ni mwathani. Yes. Na ndimuhonu. Yes. Karibu sana kwa Kigosho FM. Ndio testimony yako. Karibu sana. Thank you muno. Yes. Ona nikudirikana na kujita. Niguo. Na nigwiciria ara maratuthikirira nimeguteithika. Niguo. Amen. Mutungatiri thikũ nini itathirĩte nĩtũiguire nĩ watuĩka mũrwaru na ũkĩtuĩka nĩ wadmitwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩmwe gũkũ ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wamenyire atĩa kana kwamenyekanire atĩa we wĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ wa corona? First of all, ndio ndi mũrwaru. Niĩ ndakoretwo ngĩigua mwĩrĩ ndũrathiĩ wega. No ndirambũtha. Aya, harĩ niĩ kĩndũ ta gũkorora rĩ. Ti ũndũ mũnene. Nĩguo. Tondũ nĩngoragwo na allergy. Nĩguo. He mahũa ingĩhĩtũkĩra handũ ũguo ndanungĩra nganjia gũkorora. Rũkũngũ nĩrũtũmaga ngorore. Nĩguo. Heho nginywa maĩ mahehu. Ndibona ta njũkĩte studio kwa njũka na gaciba gakwa kena maĩ mahiũ. Nĩguo. Tũndinyua maĩ mahehu. Harĩ cologne tarũ ingĩũka tũriganie nawe na wĩna cologne kana perfume ina alcohol nĩngwanjia gũkorora. Koguo to me gũkorora is not an issue. Yes. So I didn't bother at all na ũtĩka ndiakoraga pase. And then wiki ĩmwe ngaigua mwĩrĩ ndũrathiĩ wega. No tondũ na niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ na ndĩ na wĩra mũingĩ rĩ. Ndiũ ndĩreciria rĩu ũhoro ũkoniĩ mwĩrĩ. Ngĩcoka o wiki ĩyo rĩ ĩgĩthiĩ gũthira ngĩrĩa irio itarĩ njega. Irio icio rĩu icio nĩcio rĩu ona ũtuĩka kamere kau ndĩronaga nĩcio ciathũkirie no ndĩrona icio nĩcio ciandeithirie. Tondũ korwo ndiarĩire irio icio itarĩ njega reke twarie harĩa merĩ ndingĩathira thibitarĩ. Rĩu irio ici ndarĩa rĩ ngĩrĩa ndamenyire itiarĩ njega tondũ arĩa marugire ndamerire. Ngĩmera irio ici na thĩna ABCD na tondũ nĩ andũ itangĩconorithia rĩ ngĩmera reke tũkĩre tũrĩkie tondũ mũkĩrugire. Twĩkĩrĩa ngĩrĩkia ndagĩingĩra gwakwa rĩu gũthiĩ gũkoma rĩ ngĩtahĩka ngĩharo ngĩona rĩu ici irio rĩ ona kama ingĩugire ndikwenda tondũ nĩ ciandehere food poisoning nda rĩu nda nĩ yathũka biũ. Ngĩkĩnyua maĩ na mnya tũgetha kanyamũ ngĩkĩnyua ndehorere. Akĩnyua kĩndũ nĩgetha ndehorere. Niĩ ngĩkoma rĩu kũigua nĩ kiumia ũtukũ. Ndakoma Jumatatũ ndokĩra rĩ my sister agĩũka akĩnjĩra by the way ũrona ũrĩa ũhuana rĩ ndũhuana wega. Reke tũgũtware thibitarĩ onokorwo rĩu nĩ nda rĩ ũgĩthondekwo. Aya maicani agĩũka makĩnjoya makĩndora haha thibitarĩ Ridgeways. Aga Khan ya Ridgeways. Ngĩkora ndagĩtarĩ njega mũno nurse mwega mũno. Magĩthima magĩka test ciothe makĩnjĩra wĩna bacteria thakame-inĩ na wĩna amoeba gũkũ nda. Rĩu ngĩanjia kũheo antibiotics na ngĩkĩrwo cindano ĩrĩa ya gwĩkĩrwo antibiotics. Mũthenya ũcio ngĩkĩrwo antibiotics na ngĩheo ndawa ingĩ cia gũyũka kũnyua na ngĩrwo rĩu ngacoka the following day nĩgetha njĩkĩrwo antibiotics thikũ ithatũ. Rĩu ndĩgĩthiaga na no hakuhĩ na ithuĩ rĩu ndĩgĩthiaga hau o mũthenya thikũ ithatũ. O ngĩkĩra ngĩrwo rĩu cindano ĩyo ndĩkũrutwo guoko nginya ngarĩkia gwĩkĩrwo antibiotics thikũ ithatũ. Ngĩkĩona no wega hatirĩ na ũritũ. Ngĩcoka mũciĩ ngĩnyua ndawa ngĩrĩa wega ndiatahĩkire ndirĩ ũndũ ndaigua mũũru ngĩkoma. Jumaine ngĩkĩharĩria nderĩ tũthiĩ thaa mũgwanja ngĩkĩrwo rĩu antibiotics ya kerĩ ngĩthiĩ. Mũirĩtu ũcio nasi athima rĩ tondũ nĩmegũkĩoya blood pressure mathime oxygen mathime heart rate ngoro ĩrathiĩ atĩa. Athima rĩ ngĩona gĩthithi gĩa thita ngĩona gĩthithi nĩ gĩacenjia no ndarĩ ũndũ anjĩrire. Nĩguo athira akĩngĩrĩra antibiotics akĩnjĩkĩra na njĩkĩra antibiotics nĩ ngĩigua wega mũno.
wangĩigua ta ndahona nĩguo rĩu ndarĩkia gwĩkĩrwo antibiotics rĩ nĩguo ndagĩtarĩ ũngĩ okire akĩnjĩra mayũka rĩu na nasi ũcio makĩnjĩra bishop nona twagũthima nĩwonire ndamaka ndagũthima ngĩmwĩra ĩyo nĩ agĩrithi gĩa thita no tondũ ndũnjĩrire rĩ na niĩ kwanza ngwendaga ũndĩkĩrie kũnjĩkĩra antibiotics nginũke akĩnjĩra gĩthithi gĩtitire tondũ oxygen yaku harĩa ĩrarĩ ira na harĩa ĩrĩ ũmũthĩ ti njega handũ hekorwo yagĩrĩte na nĩ ũnyuĩte ndawa kuma ira rĩ rĩu nĩ gũthũka ĩcukĩte piũ na ĩracuka na rĩti nene mũno na ũngĩona oxygen ĩgĩthiĩ ũguo ĩcukĩte rĩ wĩ mũrwaru handũ icio tũragũthondeka nĩ njega no ũkorwo wĩna ũndũ ũngĩ na nĩ tũkwenda ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa itũ nene ũthiĩ ũthimo no ũthiĩ ũthimo covid ũthimo mũrimũ wa corona no ũhũrwo mbica ya gĩthũri nĩgetha tuone mahũri maku rĩ lungs ciaku ihana atĩa ngĩmera no wega no nĩ kwamba gũcoka mũciĩ ndĩkĩmenyithia andũ akwa na ndĩgĩthiĩ ndĩharĩrie tondũ mwakĩnjĩra oxygen nĩ njũru piũ nĩ ngĩcoka mũciĩ kĩhũrĩra thimũ ndagĩtarĩ mũrata witũ agĩũka agĩtwĩra akorwo wero oxygen level ĩyo wero rĩ ona athiĩ thibitarĩ ndũngĩcoka we ũgũthiĩ admitĩtwo ngĩkua kamũhuko gakwa ngĩthiĩ thibitarĩ tũkĩhũra thimũ thibitarĩ magĩkĩrwo nĩ ndĩroka na nĩ tũra suspect nĩ covid rĩu ndathiĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩkĩamũkĩrwo tondũ gũkwamũkĩrwo nĩ andũ mehumbĩte you know nĩ ndĩrona nĩ ndĩraiguĩra andũ aitũ mũno a Kenya tha andũ makĩrega gũthiĩ thibitarĩ tondũ mareciria gũtirĩ na safety gũtirĩ na andũ matirĩ protected thibitarĩ ũhoro wa corona believe you me ndagĩtarĩ na nurses ciothe ũrĩa mehumbĩte there is total safety rĩu niĩ ndathiĩ ngĩkĩiyĩrwo nĩ mandagĩtarĩ maya na nurse ici ciĩhumbĩte nyamũ iria tuonaga tũmonaga mbica-inĩ cia TV rĩu ngĩmona live I think at that stage reality hit me kũmona ũguo tu na nguo icio mehumbĩte I think reality hit me atĩ haya bishop wĩ mũrwaru na nĩ ũhũthũ akorwo ĩno nĩ corona ngĩgĩthiĩ na ingĩingĩra rĩu nĩraririkana Jumatatũ no ndaharagwo na no ndatahĩkaga rĩu kũharwo na gũtahĩka rĩ nĩ ũndũ wa antibiotics iria ndakĩheirwo kuma rĩu Jumatatũ harĩa Ridgeways rĩ rĩu kũu nĩ gwathirire rĩu ona ndiraharwo ndiratahĩka no oxygen nĩyo ĩthĩ ĩrathiĩ ĩgĩikũrũkaga ndathira njĩkĩrĩtwo mĩbira maniũrũ ndathira njĩkĩrĩtwo oxygen-inĩ na gĩkĩro level ya igũrũ nĩgetha ingĩre na hinya ĩkĩingĩra makĩingĩra ona tũtingĩhota kwanza gũgwĩka test ndagĩka ĩno tũtagwĩkĩrĩte mĩhũmũ ĩno gĩkĩro oxygen mathaa we ona ti ndagĩka nĩ mathaa na nĩ gwagĩthondeketwo kũrĩ handũ makĩigaga andũ arĩa mena covid tigagĩtukane na andũ arĩa angĩ noguo nĩ wega nĩgetha ndũgakĩgwatie mũndũ takĩrĩ mũrwaru nĩguo mathaa magĩthiĩ mwishowe ndagĩtarĩ magĩũka ngĩthimo na gwĩtuĩka nĩ ngakĩrwo ũkĩhuana atĩa na gwĩtuĩka rĩu nĩ ngũkĩrara nĩ ngũtwarwo wodi ikiuga no wega ũrĩa mwathani arakĩenda rĩ noguo tũgũthiĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ aitũ ndũkanakue wĩ wika ũkirĩte arĩria andũ nĩguo kwanza andũ arĩa ũĩ nĩ ahoi Ngai marĩrie matũmĩre message mere hoerai ndathiĩ thibitarĩ na kuonekana ABCD rĩu andũ meciragia nĩ mũndũ ta niĩ rĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhitha na gũkira aya nĩ ta makandia hithire ndiakirire nĩguo niĩ ndapostire kwanza wall sheet cia jam ndapostire immediately na ngetia mahoya na ngiuga andũ othe mahoe na rĩu namenya jam tukĩrĩ kũndũ kũingĩ mũno twĩ America twĩ Kenya twĩ South Africa twĩ Australia twĩ UK andũ maingĩra mahoya andũ manjia mahoya rĩu ngĩkĩrara wodi mweri 19 naigua ndambĩrĩria mweri 18 Jumatatũ nĩguo ndathiĩ Ridgeways
mweri 19 niguo ndatumo akaniri anene riu ngikirara wodi de oxygen ini dagitari makigeria kujariria utuku na kugeria kumenya kana no ukorwo kwina murimu ungi tondu hau niho mambagiriria no ukorwo wina murimu ungi wihithite thini wa mwiri waku magiuka makiruta thakame na hau niho ndamenyeire gwi thakame maita mere gwi thakame rai mwiri-ini na gwi thakame thiaga ngoro-ini niguo marutire thakame mukiha uria thiaga ngoro-ini nigetha mone mukiha ucio rauga atia thakame marutire ri matwara raburi magietha mirimu yothe mirimu ya shukari high blood pressure thyroid no ukora wina murimu kundu mwiri murimu wihithite handu ta makagutiari kindu na mutungatiri ngurie ahindi no werwo ni watuika wina corona ni ukumaka aborogame we tutikijete hau riu ndokwaria twange na ndagitari test icio cia corona ri itiumaga hau ino ya thakame no maruta thutha ri ona yaumire mbere ya icio cia corona ni kunjira maranjira na ni mahurire scan riu ni gwathire handu kinya riu twa scan ndahurire hau gathutha we borogame riu ha twakinya ri thakame ya ruto ri ndagitari makiona ndiri murimu ona diabetes ona shukari ndiri gutire handu mwiri wakwa wina murimu ungi makigia na mwihoko ati ono korwo ni covid tukuminina ihenya no korwo kwari na murimu ungi ri ndigwicio na ni ngumite thibitari na nikio ndirera andu matige gukira mundu ethe uteithio thibitari niguo uteithike na ihenya niguo haya ndio kiuma ruo ya covid yauma ngikirehero report ikiro we positive tuguthimite maita mere na we positive au nige kimakaringi gikiuga riu mwathanire agikorwo nayo no ugitikirio ndu toyo ri no nginya hakorwo hena gitumi niguo ni mahurire maisani thimu tono wakidaria thibitari na magakimwira ndi positive na niguo kwendekana andu aria angi othe mari hakuhi na ni muthenya ucio na tondu hari gatheti yahenanitie muno ikauga ati ndari na mahoya muci ndui kuri andu a media mathuiri andu a ngai mahenanitie makauga ati ndari na mahoya muci which is not true Jumatatu ndathi thibitari gutiari mahoya muci Juma ino na ndathi nigetha ndareri nigetha riu admitori ona gutire mundu ungiagirira meciria ma kugia na mahoya muci tondu ni ndathia gwikiro antibiotics ya keri gutire mundu wari na maundu ma mahoya no ni tukire na andu a wira na tukirutaga wira hamwe na ni njitikitie kwandika mundu wira ri ni kunyitanira you are in partnership. It's true. Riu twatuiria ri my son makiaria na ndagitari ugutwika andu othe aitu a wira ni mekwenda maceko tondu ni number 1 ndiumaga mucii kanitha ndathie kiumia ndacoka mucii wiki yo ringi ndiumaga corona ndarutana nayo ku no nginya ukorwo kwina mundu ramirehire na riu ni andu a wira aria ngiriu ringi mokaga rucini tondu angi ni makiraraga no riu gwitwika othe kinya mai mathoria mukuru njikaraga nake my sister yo ukire kundu arathibitari na mwari plus riu andu anybody who was near me plus riu my son mutumia wake ciana ciake othe mareho gwakwa runda nigetha mathimo othe riu my son no mina wira wake riu convince andu akia wira akwa wira mutumia wake na ciana na othe riu maikireho tugigita laboratory private my son yagita laboratory private igiuka kumathima yoka ya mathima ri ukionekana twana twiri my grandchildren Wajiro na Kariuki mari positive ndiraigwa de wodi na ciana ciakwa ni cionekana ci positive ciana riu tucucu twakwa haraka thibitari andu akwa wira tondu tukire andu aingi a wira gatagati gakwa na kwa muheshimiwa wa Kariuki ri between mecie itu yeri ri andu aitu a wira
6 positive murimu tambite gutamba muci niguo andu 6 ni gwitiro ambulance ambulance imwe rakuwa andu 3 andu monekana ambulance ni cioka muciiri andu itura rigima makigia heho maisandara maka werenda kuhakikisha uria murwaru ni athondeko niguo na uria utari murwaru eko quarantine uria utari murwaru kinya maito witu mukuru piuri magetiga maingirio quarantine ari arwaru ri arakara kathibitari nduti akenja gwithondeko ni tucoke hari nie tondu acio 6 na matiri marauma no mariuma ciana iria igire ni ciathondekirwo yao ndiathiete muno na makiuma riu tucoke thibitari riu hari nie niguo ndarikia kuheo report riu de positive test igire ciothe ciauma positive ngiongererwo oxygen ingi ndagitari maikara makindoraga muno na niguo ndagitari umwe okiri akinjira twina thina haha tondu oxygen ino yaku ndiraingira riu ngiuria mwathani ni oxygen ni kurira orira riera-ini ino ndiraingira na akinjira kora oxygen iraingira tungia kuigwo haha wodi kinya oxygen igana thiini wa mwiri na covid ni guthira no riu uria turona haha andu ngikara uguo na ririkana no ndirekirwo antibiotics iria ndambiriirio Jumatatu riu andongere gwituika gwikirwo 5 handu ha 3 koguo antibiotics no ndirekirwo guoko ndagitari akinjira bishop ndikwenda umake no ni ukwenda ujitikirie nguingiria ICU ndimuria ndagitari ICU ari guko ndirakua akinjira hindira turikanire atiriri ati ungitikira nguingiria ICU ni ugucoka wi muoyo na ni ugucoka utari na corona niguo no toikara haha neno oxygen ndiraingira na mahuri lungs ni nyitanire haha tutireteithia na handu hatute thikuri na no thiku no guthira thi no rokire already wi murwaru na igo ndathiete already murwaru urokire already wi murwaru thiku ici tutingeterera cithongathonge hau mbere njitikira nguingiria ICU ngimwira njitikira ni hurire family yakwa thimu makimenya uguo twaria ngihurira my son ngimuria kana heana approval aki approve no sawa ni nyingirio ICU we ukirehoke machine room ira ndari ugituika itaina makou no nginya machine iyo yabe inyonye yabe irute riera-ini virus yothe erumu iyo ke machine kiaruta wira na indegene mathaa maigana ona kiaruta kirasak in the air we kiruta wira mathaa magithira ri ugituika ndegithia ICU ngigitwarwa ICU ngingirio gikianjia guthondeko ithe tweciragia ni thiku igiri not to cut a long story short ICU ndaikarire thiku 3 thiku icio 3 ndaikara ICU muthenya wa keri Jehova etagwo Ngai akorwo ndi muoyo niguo muthenya wa keri ni ndeciragia ndathira no muthenya ucio ngwicira niguo nyamu ĩyo yaumire na ĩgĩthira wow ni ndahunjitie muno itanarwara ndahunjitie muno undu ukonie mihumo ya Ngai ona ni ibuku riu ndirandika to ndahunjitie mihumo ya Ngai ri ingĩingĩra maica-inĩ maku akorwo he kĩndũ gĩthũku thĩinĩ wa mwĩrĩ ri nĩ gũthondeka rĩu naniĩ ngĩkĩũria Jehova atĩrĩrĩ gũkũ mihumo ya macini nĩ iremire rĩu kĩhe mihumo ya Ngai niguo na andũ nĩ makĩhoire na niĩ reke ngwĩre ndiroĩ ũrĩa andũ manyendete nĩ ndĩroĩ andũ nĩ manyendete no wendo ũrĩa ndĩronire this time ucio nĩ wendo munene muno makĩria niguo andũ maregete ta mutumia ũrĩa wa Biblia irĩtwo Dorcas andũ maregete makera Ngai ca bishop Margaret ndarakua andũ makera Ngai ca ũyũ no nginya tũhonokerie niguo na mwathani agĩũka rĩu thikũ ya gatatũ ndĩ ICU rĩ
ngajake kwĩigua mwĩrĩ nĩ ũranjia gũcoka wega na ndũrakĩmenya ũkĩrwo na memory harĩa wauma rĩu the third day na ICU ngajia kũigua haya anga ndĩranjia gũcoka nomo ndĩraigua ta mwĩrĩ ta ũracoka wega rĩu naguo ndagĩtarĩ magĩũka magĩkĩnjĩra rĩu haha ngũcira nĩtwarĩkia ICU nĩ tũkũmenya ũrĩa ũhuana wacoka wodi no tũtigũkũruta oxygen-inĩ ngĩcokio wodi rĩu andũ aitũ a media ya maheni rĩ ndakũra kũrĩ media ithuĩ andũ a Ngai ndramaka makiuga atĩ ndĩraikaria thibitarĩ thikũ ithano hau ndĩrarĩ ICU thikũ 4 thikũ 3 na nuthu hakuhĩ thikũ 4 haya ndaikarĩte already one day ngĩcoka rĩu nĩgetha njũke ngĩheo result ciakwa nĩgetha rĩu njoke bangĩrwo maũndũ ma ICU haya ngĩthiĩ ndacokio wodi rĩ hingo nĩrĩ ngũcira kwarĩ kĩndũ mweri 24 I think so ngĩcoka wodi ngĩanjia gwĩkĩrwo oxygen rĩngĩ ngĩkĩrwo oxygen mũthenya wa mbere ngĩigua ndirĩ na hinya atol ona ndingĩethambire nĩ nurses mathambagia mũthenya ũcio ũgĩthira mũthenya wa kerĩ rĩrĩ o wodi rĩu nĩ ndĩraheo irio nderwo ndĩe rĩu nĩ ndĩrerwo maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrĩ ũndũ ũrerwo ũkome tondũ rĩrĩa twakoma ũkomete na mũgongo rĩ nĩ ũragiria mahũri maku mahihie lungs ciaku itirahihia no wakoma na ndarĩ lungs ciaku nĩ irahihia niĩ ndiĩ ndaigua ũndũ ta ũcio rĩu hingo yothe ndĩrathiĩ thibitarĩ ndĩrakomaga na nda nĩgetha tondũ ndagĩtarĩ anjĩrire mahũri marĩa maingĩ na marĩa mabatairio nĩgetha covid ĩthiĩ rĩ me mũgongo mena thutha matirĩ na mbere ithuĩ twĩciragia mahũri me haha gĩthũri-inĩ you know we are very poor in biology ndĩrora biology ndanyitire kĩgerio-inĩ rĩu rĩ nĩ ndĩragĩkoma ũrĩa ndagĩtarĩ arauga ngome ndĩmũthimĩre mathaa ma gũkoma ndĩna oxygen tũgĩikara kinya kĩndũ mweri ngwĩciria 26 ũguo hau ũguo ngwĩra nĩ manjia kũ reduce oxygen nĩ manjia kũ reduce nĩ anjia kũnyihanyihio nĩ ndĩretĩkĩrio kũruta mĩbira ĩyo maniũrũ na njikare ithaa rĩmwe kana merĩ itarĩ nayo nĩ ndĩretĩkĩrio kũrĩa itarĩ na mĩbira nĩ manjia kũ reduce tũikara ndĩretĩkĩrio gũthiĩ gwĩthamba ũtarĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire na makĩnjĩra ona tuona nĩ ũreka maũndũ maku wega na wĩna mũrĩ no tũkũ reduce makĩria nĩguo ũrĩa ndathire hinya ũgĩcokaga mwĩrĩ rĩ magĩthiĩ makĩreducaga oxygen mũthenya ũmwe ngĩkora ngĩrwo njikare itarĩ na ngĩtinda itarĩ ndagĩtarĩ oka akanjoiga ndũragwa araca ona ndĩraigua kũgũa ndaigua rĩu ndĩ mũhonu na ndĩna hinya akĩnjĩra bishop we wĩ mũhonu no tũtikwamba gũkũrekereria tondũ no nginya twĩke test igĩrĩ tũgĩikara mũthenya mũingĩ magĩũka magĩka test ya mbere hau rĩ hau no ngwĩre mũndũ akoragwo na kĩeha tondũ nĩ wĩtĩkĩtie mwathani wĩ mũhonu no nĩ ũraigua kaũndũ kangĩ karakwĩra ũĩ atĩa rĩu nĩ kũhũrana na ngoma cia maheni ũkaria kiugo kĩa Ngai nĩ ndĩ mũhonu nĩyo virus nĩ ĩrathirĩire kũrĩa ICU na ndirĩ nayo na ndĩgacoka rĩngĩ rĩu niĩ ndagĩciragia nĩ mekũharakisha result nĩgetha mayoke makĩnjĩra ndĩ negative apparently gũtirĩ mũndũ wĩna haraka magĩikara magĩcoka magĩũka makĩndehere riboti na nĩ ngũkwĩra nĩ ndĩronire ndagĩtarĩ citũ rĩ the medical fraternity andũ acio nĩ marutaga wĩra na hei tũkĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri nĩ ũndũ wa mathaa rĩ we rĩ kwa thaa ici ũguo rĩ kũringana na experience ĩrĩa yothe ũragerire rĩ no wende makanitha mahingũrwo ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ makanitha rĩu ingiuga atĩrĩrĩ ithe nĩ ndĩrekirwo test igĩrĩ na irauma negative ciauma negative nderwo bishop no wĩinũka wĩ mũhonu na ndĩraigua ndĩna hinya mwĩrĩ na nakĩigua ndĩrakĩaria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria makanitha mahingũrwo no matingĩhingũrwo renja ingiuga no nginya mahingũrwo kwĩna mĩbango nĩguo
oguo turethamba moko micii twithambe moko kanitha-ini oguo turekira maskri katwikire maski twi kanitha-ini niguo no nginya ukorwo kwina mibangire huanona akorwo niwe na mutumia waku na ciana ciaku ri iria ciengima ikarai hamwe aria nyinyi no mathie Sunday school no makamenyekana ino ni family ya ng'ania niguo nigetha kungionekana undu ri andara maraikarite hamwe no tuhote kumatungata niguo haya nigukwenda na wandu metikire ati ungiigua wina kaundu mwiri gataroka wega ri tiga gwitigira thiothimu niguo thiothimu nako ni kwenda mahoya ndumira mahoya ni ndi ndatiga kuhoera andu a Ngai na nikio ronire ona makihoera na matukania mahoya na ndagitari na guthondeka wega ri ni ukuhona tondu twarie ma ndagitari citu ni njega ni he mutumia uranjerire wathi America uthi Ruraya uthi ukoraga ndagitari cia Kenya ukoraga nurses cia Kenya andu aitu ni moe wira our medical fraternity ni moe wira riu ndi twi kanitha ri twacoka riu twagicoka kanitha-ini ri tugekira sanitizer haria murango-ini na kanyamu kara guthima temperature nigetha wonekana temperature yaku ĩ iguru ri guthuka thibitari tiga gwitigira na andu aya angi ni mahonire mutungatiri andu acio angi atandatu thiku ciao ti thiru ngwiciria ni tukamarora rucio tumenyera makinyitie no riu ngwiciria kuma rucio ri ni guthimo riu marathimo na no nginya mathimo maita meri negative ya mbere na negative ya keri na ningihoka tondu Jehova ni arahonirie ri ona one kumahonia to ni andu akwa na ni oe ndingihota kuruta wira itari nao niwe kuri andu utangihota wikara utari nao these are my people these are my people we work together and they make my life easier na ndara mathondekaga maica makwa magaikara wega thengio na twero ni andu aingi tukwire ni makenete muno ni maracokeria Ngai ngatho ni undu waku amen na maundu macokereria ni megugiuka nginya kuri uguo kanitha-ini hari uguo Jiam ni moke hau Jiam tukoce kwanza namnya thikũ ici ndina ka service ya Gikuyu thaa 4:30 kinya thaa 6:30 iyo ni service ya Gikuyu iyo hunjagia na Gikuyu muru turaigua iko ni akuigua Githweri no ni hunjagia na Gikuyu na ni rathimite andu aingi muno thengio muno ni tugwita hindi ingi tuona kahinda amen oya tarigita second 30 to no agicokeria thirikari ngatho no acokeria mandagitari ngatho ukire Ngai ni thengio na ona inyuĩ kigoco ndi mucokerie ngatho ndiramuhoera mwathani amuneneheria mihaka na mwike wega niguo rekei tuhoe amen Jehova tauga ni wega ni undu wa kuhonia na ni undu wa kuonania wi Ngai na nduri hingo ri wariganirwo kana ugatiganire ndungata ciaku maguta maku nduri wa marekia baba reke ona riu andu aria othe maratuthikiriria the same anointing maguta macio me maica-ini makwa reke mamahutie na mamarathime amen ungikorwo kwina umwe murwaru uratuthikiriria muhonie mwiri wake baba kungikorwo kwina mundu wina thina akuanitie naguo mwehererie thina ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hinya wa Ngai uhutie andu aku no meke wega no marathime na irathimo nene amen nitauga ni thengio amen amen because ndimwendete Jehova mwike wega thank you na itaguo asante